Kambuni ya ukinyanĩria wa mitambo ya kiriu DIL nĩ thundurĩte mutambo mweru uria uikaine ta epesi uria urihũthĩragwo nĩ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ gũthũrima mathaa marĩa ngari ciao iraruta wĩra, thabarĩ iria irĩkuaga mũingĩ o mũthenya na ũngania wa mbeca iria irĩthũkũmaga o thabarĩ. Mobile epesi nĩ system ĩmwe irateithia kambuni cia matatu kumenya nĩ mbeca cigana ciroywo o hĩndĩ ciothe cioyo nĩ marahota kũrora thimũ-inĩ kana computer-inĩ makona mbeca ciao cikĩingĩra makamenya nĩ cigana. Kũhĩtũkĩra mũtambo ũyũ wa epesi, athii nĩ marĩhotaga gũbanga thabarĩ ciao, kũgata ngari na kumenya ngari iria ihakuhĩ na thitinji handũ ha gũbanga raini magĩeterera ngari, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũnina mũhatĩkano wa andũ thitinji-ini itiganite. Ukamenyaga ĩno ya yũkana ndagĩka 15 ũgakarikia kĩrĩa ũroka ũkawĩingĩrĩte ngari no book. Oho mũbango ũyũ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩonereria matereba thitinji iria magĩrĩire gũthiĩ handũ ha gũtũmĩra mbaũ na andũ a kamagera. Mena andũ aya metagwo kamagera makoragwo stage makametia mbeca na mwene ngari rĩ ona aruta mbeca ciake ndarona cigĩcoka hwaĩ-inĩ. Rĩu andũ ona matirĩtindaga makĩhũthĩra cio tondũ rĩrĩ wĩna app rĩ ũrakĩmenya rĩrĩa bathi ĩroka na mwenye ngari nĩ aramenya nĩ andũ aigana maingĩrire. Koguo atirĩ bata gũtinda mũndũ agĩkwĩra atĩ haica bathi ĩno ĩgũgũtwara gũkũ nakĩ ũrakĩona thimũ-inĩ. Oho kambuni ĩno nĩ ĩrugũrĩtie macini cia rithiti iria athii magĩrĩire gũkorwo makĩnengerwo thutha wa kũruta marihi ma ũkui. O client akorwo aingĩra ngari-inĩ akaheo rithiti. Rithiti iyo ĩkorwo online. Aheo copy ya thimũ-inĩ yaku yakwĩra 20 bob nĩ aingĩra 30 bob. Kũringana na nyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rũrũ, rithiti ici nĩ igũteithĩrĩria kũnina mĩtugo ya matereba kuongerera marihi ma ũkui mũno kĩmera-inĩ kĩa mbura, tondũ athii marĩrĩhaga kĩrĩa kĩandĩkwo rithiti-inĩ ni ene matatu icio. Wakorwo kwina andũ aingĩ ukona bathi nĩ ciongereire bei. Andũ mararĩhio handũ mũrĩhaga kĩndũ 50 kana 60 rĩu mũrarĩhio igana tondũ andũ nĩ maingĩhire kana nĩ kurire mũkarĩhio mbeca nyingĩ. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ system ĩno nĩ kũnina. Thĩinĩ wa bathi ici cia City Shuttle gũkũ mũciĩ wa Nairobi, mũtambo ũyũ mwerũ nĩ wambĩrĩirie kũhũthĩka kũrĩa macini cia CCTV igathĩkĩtwo ũndũ ũmwe na macini iria irĩtaraga andũ arĩa maingĩra thĩinĩ wa ngari o thabarĩ. Twĩna kamera ici ciumĩte cikameraga atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana maingĩrire bathi na harĩa andũ acio nĩ marĩhire mbeca cigana. Mũbango ũyũ gũkorwo ũrĩ njĩra hũthũ na wa kĩrĩu itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arũgamĩrĩri a ngari cia ũkui wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũramata rũhonge rũrũ. Rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rũgũkorwo rũkĩgacĩra na gĩkĩro kĩnene kũgerera mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrugũrio thutha wa mĩeri 2, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na ungumania ũrĩa ũkoragwo kuo thĩinĩ wa sekta ĩno na oho kũnina mũhatĩkano wa andũ thitinji-inĩ. Wa Inooro TV.